Oh, Simon Beth. Mpatie mic hiyo bani. Nani Ibu. Simon Beth. Wimbo moja mzuri. Wimbo moja unatupeleka juu hivi. Mwathani agoshwo. Jokoke haha. Gaito-ine. Jehova Mwathani kuma kiambĩrĩria ũrĩa watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũtari mũingĩ kumana ũgocira ũcokerera kumana ũgocira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cimagara ũtamũkĩtie moko igũrũ rĩho kumana ũgocira ũcokerera Tumahorero hero wega. Na sasa mjue tukiingia mwezi wa pili Ibu ni kwarahura. Kiumia kia mbere kia mweri wake ni gwika atia? Ni kwahora. Najua my brother Ibu akona event tarehe 12 au 11. Ebu itia kanisa event yako. Tifiwe kanisa. Hallelujah. Erocio ngene ageithio ni murigiti ni ageithio ni murigiti ni ageithio ni murigiti. Urakomwira niki? Mwira ni ageithio ni murigiti. Riu February 11 ndamuhana gitio tugacemania haria The Mark Hotel tuge giokano-ini ndaheo rwimbo ini na mananderongithia ndunga moria uria na murigiti tuine ithuothe murigiti riu ni Jesu murigiti. Ni February 11 tugacemania haria The Mark Hotel tu launch album iyo na njiroge tuna rwimbo rungi rweru. Guoko-ini waku kwario Ngai unyitete utonga komotho ugwete uraihu wa matuko ugicoka uhipirie mundu na moko meri ucio na munyakata itonga kiracirie ihoya riakwa ngwenda unumie na gicoka na riria nderereka ngagwa moko-ini maku Jehova ni aritha na ningĩoneaga ũkĩra kũndũ guothe ithe ndwangũmbanirie na moko maku merĩ kĩndeithie ndũre ndikana sanga sange. Asanti sana.